president ndiraigua gitwa second ni ndingihota gwita second tondu ni ndaguthurira na kura na koguo ni ndire kindu kingi njui yo kura yakwa iro irebe-ini kana cianyu ciiku ithe itirio irebe-ini koguo turi mwitaga deputy president tondu tutiokire kurio kana inuke njitagwo Wangaci wa Njithi thuritwo ward yetagwo Gatito Muruguru ward ukiuma guku githie Nyeri town no nginya hetukire gwakwa ithuĩ munene witu tukunyitite uguo no turoiga aria Ngai etongoreirie matihotagwo ona mangioneka ta marahoerera matiekaga atia matihotagwo na koguo ithuĩ turugamite uguo nie ndi wa ward imwe ya kuria MPs makuregire uria muraihu gukira andu aria angi witagwo Maina wa Mathenge ndukae kwaga guka kou tondu Maina ni umwe no ithuĩ andu a Gatito Muruguru ward turoiga we nowe na tutiracoka na thutha ucio gwetwa Mbogo arugamirire tauni uga muthenya uria uroka tukunyite mbaru uke tukuonanie tondu nginya governor tukina kiitura-ini otherwise ithuĩ tutiragwagwa na tutiracenjia murugamo tondu twaguthurira ni kwenda. God bless you. Your Excellency na kanitha muriga ni njitagwo Emma Wangui ni ndamurirwo ni deputy president rugamirire Gen Z Nyeri town na munene tondu ni rakiona maundu ni mega ogire wacemania na mundu ari uguo kamuikia kanyamu koguo Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Ritwa riakwa ni Patrick Muriuki kuma ward ya Kafaru na Your Excellency data Gen Z goashuia tituri thutha waku hindi iria gukwaragio ni chairman wa Royo agwetire ati guku mukuru-ini ni arimi a ng'ombe cia iria ndaigua ngiringwo ni tha tondu riria turathoma magatheti-ini ndaigua gugituika kuri cindano eroka ya kugiria ng'ombe itige guthuria muno na Your Excellency nie ndirakira ndireciria ta mundu utari mugi muno ndirona ng'ombe tondu digestaga irio ta thia iria cie githaka mambie na thia cia githaka itige guthuria githaka macoke moke micii. Thank you. Thengio muno a Cristiano Icamara mwathani agocwo itiguthuria biu ringi riu ni njitagwo Gitua nja wa matunda on behalf ya former ni ndire MCA ndari former MCAs ni ngumonete gwica mathie kuri andu ngoneta hatwari former MCAs munene on behalf ya former soldiers twi thutha waku igana kwa igana na ndugetigire ona hanini andu ayo othe ithu tikara ground tondu twabutirwo wira tuikaraga na andu na andu uria marauga kundu guothe ni ati Rigiji ndakahutio ni mundu na on behalf ya Gen Zs mko werirwo wewe organiri watongoria maandamano ma Gen Z ni twetekirire Gen Z riu we niwe baba witu tugukuma thutha kinya mwisho na ni undu wa gitio giaku munene ni heanaga matunda ma kuhanda umuthi nyuma na makondofia 1000 ma andu a Icamara ni undu wa gitio giaku andu a Icamara mukwenda makondofia twarikia kanitha haria gate-ini on behalf of the deputy president ni ngumuhe kaheo o mundu nigetha muture muririkanaga muthurio ni okire ngirikia nani ndina matanya ma ngoro na meririria Ngai angikenda na atukinyanirie ndina wendo wao atuika senator wanyu wa Nyeri 2027. Thengio muno, Ngai amurathime. Mwena wa kigongona atungatĩri arĩa marĩ kuo my deputy president tondu nie uri wakwa na mutungatĩri hĩndĩ ĩrĩa ũkugaga ũhoro wa twana tũrĩa tũgũciarwo ũmũthĩ nĩ ndera mũtumie harĩrie niĩ ndĩrathiĩ gũgwethera kũrĩa ngĩ ũmũthĩ na mũthamaki kĩndũ kĩmwe ndingĩkwĩra nĩ atĩ kuma kũrĩa thĩgũ na nĩ ũkĩũĩ tũrĩ andũ akuhĩ ithuĩ kinya gavana wa itũra rĩakwa nĩ niĩ MCA wake na andũ arĩa akuhĩ nĩ ũkĩũĩ matiendete kũirwo rĩu mũthamaki on behalf of the short men association na nĩ niĩ ambassador wao tondu ni ũkĩũĩ rĩmwe kinya gavana anerwo nĩ kagucia ndarĩ ũraihu wa mũndũ mũgima rĩmwe agatwarwo kũrĩa cionje tondu nĩ aroneka ta atakinyĩtie kiro ona gavana no akwĩra wa ndobu ciake nĩ andĩkĩte mũndũ mũraihu wa kũmũrutagĩra ito kũrĩa igũrũ rĩu ithuĩ andũ arĩa akuhĩ na makĩria mothe kuma kũrĩa kanitha witũ wa Idi na nĩ ndonire kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wagĩtwo kaũndũ tondu nĩ ũkĩũĩ niĩ ndĩ wa kanitha wa Idi manjĩtaga kana ka Idi na nĩ kũrĩa gwitũ tugaga mũthani rĩmwe mũtungatĩri nĩ augaga mũthani agocwo
ukaigwa kamorio na hau thutha ndangĩgocwo ũrĩ hau tukamũkonya agĩthiĩ nja akauma na karingaringa rĩu ithuĩ kũngĩũka kaũndũ mũnene tondũ rĩu ndĩraigua ngwendete makĩria na no aigua ndirĩ kĩama ndĩ wa kĩama kĩa idi niĩ Januari ũnjĩke o kĩndũ kĩmwe tu ũhe kĩama na maũndũ macio mathiĩ makĩagĩre kana mũtikwenda mũthamaki atũhe kĩama koguo hau mũnene ũnyitĩrĩre na no akĩigua mũthĩ ũnyandithĩrie ngĩoka hĩ tondũ wagetwo Geoffrey aya mũrathime. Your Excellency Ligiji njĩtagwo Karũri kuma Kĩrĩnyaga ndĩ mũrata wa Mathenge Ligiji nĩ Mathenge nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kũrĩa Kĩrũgũya akĩrũgamia cira wa kwĩtithio kwa Kidiki njuge atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ araingata mũtumia agacoka akabikia sister yake mwĩmenyere kana ndũkũmũmenyerera nyunyumĩte Barague njuge ndarĩ twacindanaga na Mathenge ndarĩ wa kerĩ Mathenge nĩ arani proposire kũrĩa Kĩrĩnyaga Joe MCA na ndĩra mheshimiwa sitting ndarĩ namba 2 no namba 2 twĩtuĩkaga namba 1 kathegu ĩno nĩ njamba Kĩrĩnyaga tũrauga ĩno nĩ nja. God bless you. Kuna andũ mathire gaciraga thutha tũtakũmenya. Yes, People's Deputy President na all the protocols observed. Njira Okawajiku, MCA wa kũrĩa Mũiga gũthurwo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mbere our Deputy President tondũ gũtũra wĩ ngoro-inĩ citũ. We really love you. Ũrĩa wokire Kieni niĩ njiguaga andũ makĩrũgama mũndũ akauga atĩ niĩ teithirie niĩ ta gwakwa niĩ ndũgamĩte haha wokire ũkĩndeithia na mũndũ ekwega iti wega akauga ayo othe maragwĩkire ũru ũcio nĩ ũcokagĩra mũndũ ndakwĩra kĩrĩa mũndũ agethaga mũndũ ahandaga nĩkĩo ekaga atĩa ithuĩ twĩ nawe how I wish you know ũrĩa ngĩraũndi ĩrĩ ona ndũngĩtinda ũkĩmaka twĩna gavana witũ haha nĩ mwega mũno na andũ a Mũkũrũ-inĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtweka gucia this gentleman nĩ mũndũ wa bata mũno arĩ kũrĩa bunge itũ speaker tamu iyo ĩngĩ na akorwo kwĩ mũmbunge wa bata na wa gĩtĩo mwaheirwo nĩ Ngai nĩ Bwana Kagucia koguo ndĩmwĩre andũ a gũkũ Mũkũrũ-inĩ mũrĩ andũ a bata na magegania na nginya hau ũkinyĩte na ndĩona rĩu nĩ ũrarama wega ngwĩciria Pastor Dorcas nĩ akũrorete wega na nĩ ũndũ wa mahoya matungatĩri wa mũico ngĩikara thĩ tondũ nĩ niĩ chair wa health na no wega njuge andũ aitũ SHA ndĩraruta wĩra kana nĩ andũ aitũ SHA ndĩraruta wĩra Bwana Kagucia inyuĩ nĩ inyuĩ MP andũ aya nĩ mararĩra mũno kũngĩhotekeka mani tũcokerio nĩ HIF andũ aitũ tondũ ino cio andũ no mbuke mareka atĩa no marauga na gavana wĩ haha I wish we come up with a method tondũ thaa ici kũrĩ mũndũ wona ararĩhio 95,000 athiĩ Kenyatta erwo SHA kũrũgamĩrĩra 8,000 icio ingĩ kũruta kũ nĩ kĩongo gĩake kwendia it is very difficult maũndũ nĩ maritũ mũno so Kagucia please mwathi kũrĩa ũguo mumenye ũrĩa mũgwĩka things are bad in health sector nĩ wega mũno ngoya mũrathime mũno nyumĩte kũrĩa Kieni na Ngai amthiĩ na mbere kũmũrathima asante. Mwathani arogocwo kanitha amarĩtwo makwa njĩtagwo engineer Kĩgotho wa Gathagu nĩ niĩ MCA wa mũrĩmo ũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkondi njikarĩte haha Your Excellency ngwĩyũragia twĩna andũ athomu twĩna wakiri Kagucia na speaker witũ na gavana wĩna PhD ngona mangĩkithio kĩgeranio morio Deputy President no magiuga no Ligiji tondũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra Ligiji nĩ atĩ ithuĩ tũkũhana Ruthi ũrĩa watuire itua kũrũmĩrĩra Naomi kũrĩa ũgatwĩra tũthiĩ kũu nĩkuo tũgũthiĩ kana tiguo andũ aitũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩa ũgatwĩra tũgere nĩkuo tũkagera tũrehere bathi ĩrĩa ĩgatũtwara kũrĩa arĩa matagatũhĩngĩca njoke njuge arĩa maugire ũinũke rĩu nĩ matukanĩirwo ona wena marauga hĩ na nĩma arĩ mũtongoria wa kĩrĩma hau nĩho tũrĩ na tũtigũthama tuonie njĩra baba tũgereo thank you Ngai amũrathime. His Excellency the People's Deputy President Pastor Dorcas His Excellency Governor Deputy Governor all protocols observed Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ twĩke ũguo Ngai nĩ mwega nĩ wega nĩ ngwenda kuga Deputy President ciuma ĩrĩa njega ĩhĩtũkagĩrio mwaki-inĩ na nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire mwaki-inĩ mũnene na nĩ wĩyoneire na maitho especially andũ a region ĩno ona nĩ tuge bũrũri wothe wĩ thutha waku niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Atanasio Gĩchohi wa Kabaire
na njagũrĩirwo kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West, na ndĩrenda kwĩra deputy president niwe mutha witu. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ haro ni tũkũnyitĩrĩre moko. Nĩ tũkenete ndi ũcamba waku, nĩ tũkenete nĩ kũrĩa ũhĩtũkĩire ũkarega maũndũ ma kwendia bũrũri, na tũgakena mũno nĩ tondũ bũrũri ũkwenda atongoria tawe. Ũrĩa ũnyitĩrĩire bũrũri nĩ ũnyitĩrĩire bũrũri na njĩra nene mũno, na ngwĩre ũguo twahunjĩrio atĩ kũrĩ na mwĩhoko hau thutha-inĩ, tũrĩ na makũrĩ na mwĩhoko. Nĩ tũramenya kahinda no gagũkinya, na nĩ ũgũtwĩra makinya marĩa twagĩrĩire gũkinya. Harĩ kaũndũ karirio nĩ mũhĩka wa Mutahi, na nĩ wega kũmenya harĩ mbeca wacarĩtie cia kũrĩha ma cooperatives. Icio ikwĩragwo 6 billion, na mbeca icio rĩu hatirĩ na mũndũ wa gũtwĩtĩria. It is the high time. My MP maitũ tondũ me haha, it is their duty. They need to team up nĩgetha mone kĩrĩa tũragĩrĩire kũnyita nĩ twagĩrĩire kũnyita. Nĩ wega ũhoro wa SHA nĩ wario, na ndĩmwĩre ũhoro wa SHA nĩ maratwĩra rĩrĩa ũrĩa tũrathiĩ kũrĩa tũramera, maratwĩra rĩu korigiji witũ eho, maũndũ macio matingĩratũgia. Na koguo nĩ wĩra ningĩ ma MP maitũ magerie, tondũ ĩyo nĩ gap, na wĩrĩ ho nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aitũ mwena wa health magĩrutĩrwo wĩra ũrĩa magĩrĩire. Nĩ muona ũguo tuoka tũrĩ team ya MCA. Ithuĩ from the word go kuma kĩambĩrĩria-inĩ, na ndĩrenda gũgwachua our deputy president. Ũguo ndĩragweta the deputy president to come. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ inyuĩ ũguo mwatuona haha tũrĩ MCA, ĩyo nĩyo timu itũ, na tũrĩthiaga ũguo. Tũgathiĩ ũthaya, tũgoka Mũkũrũ-inĩ, tũgathiĩ Mathĩra, nĩgetha tũnyitĩrĩre deputy president witũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Asante sana. Thank you Akabaire. Asante sana. Ngwĩciria nĩyo timu ĩrĩa ĩhotire gũka, Your Excellency. Twĩna andũ maigana ũna tũtũmĩte kũndũ na kũndũ, ũguo nĩkĩo kũrĩ andũ anini mũno, na amwe maumire kũndũ kũraihu mũno nĩgetha makwa igongona rĩrĩ. Ndĩrenda ngĩrĩkia njuge ũũ, ciugo iria ciaugirwo nĩ deputy president, na tũgaikara tũkĩcokagĩra ciugo icio maita maingĩ nĩgetha cikare meciria-inĩ maitũ, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo, na nĩ ithuĩ tũrĩ kuo, na ithuĩ tũgakorwo kĩ? Nĩ ithuĩ twarĩ kuo, nĩ ithuĩ tũrĩ kuo, na rĩu ithuĩ tũgakorwo kĩ? Mũndũ ũtarĩ ũramenya hau amenya arĩ handũ thĩna-inĩ. Ũka mũndũ gwĩtwo Cyrus ũrĩkie nĩgetha ũcokerie mheshimiwa Kagucia kameme. Okay. Aya, thank you mũno bwana majority. Our deputy president, niĩ kwa ngwenda gũkwĩra atĩ ithuĩ twĩ thutha waku, na nĩtwenda kwĩra president nĩ arakwehereirie security, na thĩinĩ wa constitution a deputy president ona akorwo marakwehereirie thĩinĩ wa office nĩwe entitled gũkorwo wĩna security. Nĩ marakwehereirie, no twenda kũwĩra president atĩrĩrĩ, akwamba gũtũraga ithuĩ nĩgetha agũkinyĩre, tondũ ithuĩ nĩ tũgũkũgitĩra. Nĩkĩo tũrauga ithuĩ twĩ itungati cia rũrĩrĩ tũrĩthiaga nawe nĩgetha maikia mahiga makamba matũraga, marĩkia gũtũraga nĩ magakũhutia. Na tũkwĩra president no mwaka onake a respect constitution ya Kenya. Ũtingĩtuĩka atĩ we nĩ mũingĩ